ningĩ kuona itikinyanĩire ikĩro na ithondeketwo na indo thumu. Kuna pombe haramu ambayo tumepata due to intelligent report ambayo tumepata, na tumepata ni pombe haramu karibu cartons 138 cartons ambayo they are contained different assorted brands. Wanatumia chupa ama ya kampuni kama breweries, Kwal, na huyu mwenye hapa amekuwa anatembea kila mahali, so tumeshapata hapa na wananchi ndio wametupatia hiyo habari, na tutaendelea kuhakikisha tumetoa hizi mapombe haramu hapa. Tumepata mshukiwa moja atafikishwa kotini kustakiwa, ako na license, lakini sasa mwenyewe ametumia njia nyingine kuleta pombe haramu. Wameweka tofauti mbili, na Jambo Ice na Jambo Ice. Unaona ni fake so tumepeleka hii kwa government chemist ndio tuchue contents. Hata vile imewekwa contents ya alcohol ni 15%. So unaona hata vile wametumia chupa ya kampani nyingine kuweka pombe yara. Hakiri fata haria magikudaga mugikirorage niki murakinywa ni amno wakiona cuba niyo no kirege thiini wagituika ni thumu. Tugithie na mbere, ruhonge rwa KEMRI ni rurugoretie nyumba ya guthuthuria murimu wa polio guku bururi-ini. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruru bururi-ini, bururi-ini ukuhota kwirugamirira kuona nduritumaga ithimi cia murimu wa polio ja ta uria kurari hau kabere. Ithimi cia murimu wa polio riu iritabanagĩrio guku bururi-ini. Making us do what we have done twice, but I think we are here with our colleagues and partners from WHO. Dr. Diallo, the country rep, is here. The entire leadership of KEMRI, PS Medical Service, and Director General of Medicals, or Director General of Health is here. We have this morning unveiled a very important lab. And this lab was done in partnership with WHO and the Gates Foundation. And this is state-of-the-art, modern polio laboratory that will help us in strengthening our primary healthcare system so that we can make better decisions in terms of epidemic preparedness and early warning. This lab will help us in building our local capacity. It will create jobs for our scientists, technicians, and public health. This lab, or one of its kind in our region, will help us reduce our reliance on external labs. The test used to be sent to South Africa, to CDC headquarters in Atlanta, Georgia, in the US. It used to take between 35 to 40 days. So now we are no longer going to rely on external labs. That will help us lower cost. That will help us ensure we have sustainability through our domestic investment, working with our partners like WHO. And above all, it will provide our scientists, KEMRI, with a platform for innovation and research. And it will turn Kenya into its ambitious program
to become a continental health science lab. 2, this lab will also serve us as the foundation of a broader multi-pathogen genomic platform in order to detect and respond to other epidemic and pandemic threats such as mpox, measles, rubella, and any other emerging enteric pathogens. Tigana na icio tuthie kaunti ya Naikuru. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ rutĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 cia kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ na atumia. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Wezesha Fund kĩrongoreirie kũmuna mbeũ njĩthĩ na atumia arĩa megũkorwo makĩheo ngombo na marĩhi ma thĩ nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra. Kũringana na mũikarĩri wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Naikuru Alex Mbugua, o gĩkundi gĩgũkorwo gĩkĩamũkĩra ciringi 200,000 na mahota kũrĩha makaheo ngombo makĩria. Representing us in Africa. I believe it is a sign that there is a task ahead to be able to live up to that award, to be able to show the path to our learners that all our work, all the things and the challenges that are ahead of us can and will be done, we'll be able to overcome them. We shall be able to come out as winners, just if we are able to take that challenge and be resilient enough. She's a very selfless lady. She always never gives up. In everything that she does, she is always focused, and she always wants to achieve the results. And we are so proud of her. I'm so happy about her. We are very happy for Madam, and even as examining students, we are now proud. You know, now when we get outside there, we'll have something to say. We'll say our teacher is the teacher of all teachers in Africa. She's a very dedicated facilitator, known very well in training the other teachers, apart from the exemplary work she does in class. For us as a school, it could have come at a better time than this. It is a blessing. She has branded our school very positively. We want to appreciate her so much. Na wathomi harĩ karĩa gatagatĩ-inĩ kuma mwena wa Gĩthii maambĩrĩirie mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mathĩna marĩa magomeire bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo makinyire President William Ruto, makiuga matacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũhĩtana na mburũka cia kĩũteti iria ikoretwo ikiongũrũrania na kũngũrũria mũingĩ na kũmatwara thingira-inĩ wa iregi matarĩ na mũbango oro wothe wa gũteithia mũingĩ. Kũrũmĩrĩra mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makiongũrũria atĩ makona na mũtongoria wa bũrũri, rĩu athomi kuma gĩcigo gĩa Gĩthii na Nyamira nĩ maambĩrĩirie mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ making'ethanĩra na mũtugo ũcio. Itanya rĩa gĩkundi gĩkĩ nĩ kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ makiuga bũrũri nĩ ũrabatara andũ marera mũnenema igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. He's overseeing a budget, you know, the entire country's budget, money that is supposed to go back to the people and impact and change their lives. All right? So if we're invited to go and meet with the president, no problem. We will go there, we will go with our report, and we'll tell him that this is the alternative voice of young people, focused young people who want to see this country transform and become the Singapore that you've been talking about. The professional voice has to be heard, and we have to be part of the decision making. We are discussing about industrialization, and how Africa has been left behind in industrialization. That can only happen if professionals come to the table and be able to talk about these issues. May it be engineers, doctors, ICT professions, farmers. We have agricultural people within our group.
Maroiga icera riria rikoretwo thingira-inĩ wa iregi rikoretwo rĩrĩoro ithako rĩa gũkenia president makienda arongorerie maũndũ ma ũkũria na ũthondeki wa mawĩra hamwe na kũhukia ngũkũmio ĩrĩa hana ta kĩronda kĩa ndĩra. It cannot be an individual to handle corruption. We all have different possibilities, and we have openings, and we have a way of speaking up. So if you find corruption is something that is on your, stop doing it yourself, so that we can also be part of the generating the country in terms of bringing the zero rating of corruption in this country. Is how do we make this environment favorable for this young Don, to continue getting more money and employ more people. Those are the solutions we are looking at. So the fallacy that young people are failed, young people are not doing the right thing, we are going to demystify it completely, because age does not classify your intelligence quotient. If you are smart, you are smart. If you are wise, you are wise, whether old or young. Nimehitĩte kũriũnga bũrũri wĩ wothe na gũcokanĩrĩria mawoni ma mũingĩ iratathi-inĩ rĩmwe na thutha ũcio kũnengera mũtongoria wa bũrũri nĩguo ahang'ĩre maũndũ marĩa marũgũmia ũtongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ ngatho Maina Kĩhumo. Nake gavana wa Laikipia Joshua Irungu nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aruti wĩra kaunti ya Laikipia arĩa makoretwo makĩhũra kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makinyotera iturwa itiganĩte. Irungu arauga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa mamereire no ti wa ũteti wa kũguna mũndũ kĩũmbe. Akiaria hĩndĩ ikaro gĩa gwĩkanĩra thaĩni na aruti a wĩra kaunti ya Laikipia ĩgiĩ mĩrutĩre ya mawĩra, Irungu augĩte nĩ athikĩrĩirie makaya ma mũingĩ ma aruti wĩra arĩa mambĩtie kambĩini marĩ na matanya ma gũkahũranĩra iturwa itiganĩte cia kĩũteti. Gavana ũyũ agĩtĩtĩrithia rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhoya kura, mũno makĩria kũrĩ aruti wĩra a thirikari no nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa mehokeirwo. Nĩ thikĩrĩirie mugambo wanyu na nĩ thikĩrĩirie concern cianyu cia gũtuĩka atĩ nĩ turona andũ aingĩ a thirikari nĩ kambĩini mareka na nĩ siasa marahũra gũkĩra kũruta wĩra, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha twĩna gĩkeno atĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ masaini kandarathi karĩa tugakorwo tukĩrora tukimamakĩra kũringana na wĩra ũrĩa makũruta, nĩ tondũ wĩra ũrĩa masaini atĩ nĩ makũruta ona hĩndĩ ĩrĩa magoka gwĩciria kũhoya kura nĩ tukarora na wĩra ũrĩa andũ magokorwo marutĩte. Speaker wa bunge ya kaunti ya Laikipia Lantano Nabala akiuga bunge yake nĩ gũthiĩ na mbere na gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ watungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Tuna matumaini makubwa, tumefungua macho, tumeweza kuona yale ambayo wamejicommit, wameweka sahihi yao mbele ya kila mtu, ushuhuda kuwa wamejitolea kukamilisha kazi kwa muhula huu kipindi ambacho kimesalia. Sisi tutakuwa makini, tuwaunge mkono. Mtu asipotekeleza jinsi ambavyo tumekubaliana, basi hatua itachukuliwa, kwa kuwa tunataka kuwajibika kwa watu waliotuweka katika nyadhifa hizi. Ni dama hoya ati muthenya wa ũmũthĩ twambe tuige ũhoro wa siasa kando, twambe tumurutire wĩra, twambe turutire andũ aitũ a Laikipia wĩra, na koguo inyuĩ ta aikari a Laikipia inyuĩ nĩ inyuĩ na marking scheme. Marking scheme nĩ ya gũtũmakĩra kũringana na wĩra ũrĩa twauga nĩ tũkũruta, na ithuĩ tũmakĩrwo marking scheme kũringana na resources iria twĩ nacio na wĩra ũrĩa twandĩka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmũrutĩra. Koguo tũrakĩenda kũmwĩrĩra wega atĩ nĩ tũkũmũtungata andũ a Laikipia kũringana na ũhoti ũrĩa mwathani agũtũhe. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ maabitha 23 wa ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ ya Laikipia nĩ mekĩrĩte thaĩri cia mũrutĩre wa wĩra gwa kahinda ka mĩaka 2 yũkĩte. Mathĩna marĩa mangĩkorwo meho ithuothe twĩho hĩndĩ ĩrĩa tũgũka mĩcemanio-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgũka makanitha-inĩ na rĩrĩa tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ magongona-inĩ tofauti. Mũtikanae gũcai off kana gũconoka gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ gavana nĩ mwacainire ũndũ ũyũ mũkiuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩthiaga makĩria ya kilomita 2 kuona maĩ, kũgĩa na maĩ ma kũnyua, mũgatũria ciũria nĩkĩ twĩkĩte. Twauga ũhoro wa thibitarĩ, ndawa gũkorwo irĩ thibitarĩ-inĩ, tũkorio ciũria gavana tũtirĩ turona ndawa thibitarĩ-inĩ. Twathiĩ mwena-inĩ wa mabarabara nĩ tũrio mabarabara maya na maya matirĩkĩte, nĩgetha tũkahota gũcokia kĩũria atĩ tũrambĩrĩirie mwena ũyũ, nĩ tũtigairie mwena ũyũ na nĩ tũgũka mwena ũyũ ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.
Igatho Mwaniki kuma Laikipia. Turuge kaunti ya Nyandarua, maafitha a borithi unyitanĩri-inĩ na athuri kuma ndũrĩrĩ itiganĩte mwena wa Olmotonyi wadi-inĩ ya Sosian gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Laikipia North nĩ mahotete gũkinyĩra na gũcokia mbũri 25 iria iraiyĩtwo nĩ aici a mahiũ. Kũringana na borithi mwena ũyũ, mbũri ici irahithũkirio mwena wa Mũtara kũrĩa iraroretio kwendio. Thutha wa kũhũra mĩriũngũ ithaka-inĩ ngũrani, maabitha borithi manyitanĩire na ikundi cia athuri kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte mũthia marahithũkirie rũũru rwa mbũri 25 iria iraiyĩtwo kuma kũrĩ mũrĩmi ũmwe mwena wa Olmotonyi irĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtara. Hizi mmeng'ang'ana, iko uhusiano mzuri na jamii ya Kikuyu. Sosian iko usalama ya kutosha. Hizi imekuwa jirani mema. Hata kama kitu kidogo napotea tu kwa jirani yetu, sisi yote naamuka sinang'ang'ana natoa hiyo mbuzi. Sisi nashukuru jamii ya Kikuyu, ya Samburu, Kalenjin, nashukuru nyinyi yote. Tushikane tukue kitu moja. Thutha ũcio mbũri icio iratwarwo ceceni-inĩ ya maabitha a kũhũrana na ũici wa mahiũ ya Olmotonyi, kũrĩa mbũri icio ineanĩtwo kũrĩ mwene, aikari magĩtũgĩria ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ tuonete wendo mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩrĩ icio, tondũ nĩ wĩrutĩri mũnene, makahũthĩra indo ciao ona tutagarimĩkĩte ithuĩ kumane indo nigetha makahũthĩre ciao, makerutĩra na mĩhuko yao na nigetha mahote gũkinyĩra indo icio na igakinya gũtũcokerera moko-inĩ maitũ. Anashukuru chief, polisi, KPR, hata nyinyi nafanya kazi mzuri. Tushikane tukua kitu moja. Kitu kutendeka hata usiku. Tupigiana masimu. Kila mtu amke. Kwa maana muisi sisi kupigiana masimu, muisi hakuna mahali tapitia. Kama sina shirikiana. Mũmbunge wa Laikipia North Sarah Korere hamwe na atongoria angĩ mwena ũcio nĩ matũngĩrĩtie wĩrutĩri wa maabitha a borithi na athuri mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra mahiũ mwena ũyũ. Twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno ta aikari a Sosian nĩ tondũ wa wĩici ũrekĩkĩte mũthenya wa Jumatatu ĩrĩa ĩrahĩtũkire kwa mũthuri ũgwĩtwo Njerũ, na ushirikiano wa Mũgĩkũyũ na Mũthamburu na Mũnandĩ na Mũmbogoti gukorwo manyitanĩte magakorwo me kĩndũ kĩmwe nĩ ũtũmĩte mbũri ciraiyĩtwo mbũri 28 igacoka na mwene agakorwo agĩciamũkĩra. Wakora wachache ambayo wako na objective yao ni kujitajirisha kwa njia ya kuchukua ile ambayo wengine wamejitafutia kwa jasho. Kwa hivyo ningependa pia kuambia jamii tushirikiane na vyombo vya usalama, kwamba tukiona watu ambayo tabia zao ni ya kushukiwa tuweze kupiga ripoti ili tusaidiane na vyombo vya usalama kuimarisha usalama katika maeneo yetu, katika vijiji yetu. Lakini kwa siku ya leo ninawapongeza sana na ninasema asante kwa wale wote ambayo wamehusika. Mahinyĩrĩirie andũ arĩa mathamire metĩkĩre gũcoka amu thayũ nĩ wacokereirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tũraigua tũkenete mũno na tũgacokia ngatho na tũkahoya wendo ũcio kĩrĩrĩrie kũgĩa thĩinĩ wao na tũkamenya itũra ritũ nĩ rĩgũtũra na thayũ na ngumo ĩyo nĩ ĩgũthiĩ, tondũ nĩ bũrũri tũikarĩte na mathĩna maingĩ matukũ maraihu, na rĩu nĩ tũrona wendo na thayũ ũgĩcoka gatagatĩ-inĩ gaitũ ga gũtũrania rũmwe na tũtũre twĩna thayũ. Jamii itũ ĩrĩa ĩranjigua na ĩrathikĩrĩria handũ hothe bũrũri-inĩ gũkũ gwitũ Olomora na gũkũ Sosian gũtirĩ na ũru, thayũ nĩ mũingĩ mũno makĩria, na angĩkorwo nĩ wĩra kũigithia ũka gũkũ, tondũ Mũthamburu nĩ ararĩma na nĩ ararĩithia, Mũgĩkũyũ nĩ ararĩma na nĩ ararĩithia, koguo ti ũrĩa tũugaga atĩ nĩ kũru. Nĩ tũninĩte matukũ maingĩ ona matiana bunduki ona tikuya maraiyĩte nĩ ta kũhutia mahutĩtie, no ndĩmũria harĩa mũrĩ mũke mũigithie, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũcenjetie na bũrũri ũyũ nĩ wa kĩrathimo, na nĩgetha na ithuĩ tuongereke ona arĩa mathamire mĩgũnda-inĩ yao, no ndĩmũrie tu macoke, tondũ bũrũri ũyũ nĩ mwega na bũrũri wĩna kĩrathimo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Sosian kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, hamemba kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mendekithĩtie kũrĩ ũtongoria wa kĩama kĩu gũkorwo ũkĩnengereria ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũrirũkia bendera ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Makĩaria mwena wa Kĩrũgũya, hamemba aya maugĩte Matiang'i nĩ akinyanĩire ikĩro cia gũtongoria bũrũri.
mwaho wa mung'ethaniro urecurania no ukarirukia federa ya kuranira giturwa kia president githurano-ini kia mwaka wa 2027 amemba kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga nimeyumiritie kwendekithia Matiang'i kuneo tigiti wa kiama giki. Makiaria mwena wa Kiruguya matongoretio ni mwarimu wa Ngui wa Kabiru amemba ya maugite Matiang'i ni akinyanĩirie ikiro cia gutongoria bururi. Ni twarega gucokia ciara, ni twarega baria twarumirwe na tutikubia atongoria makwibang'ira nda ciao tuyamba kuga atiriri mutongoria uria turenda ni uria uwiru rwa Wanjiku uria uritumaga Wanjiku athibitari agakora ndawa si mwana wa Wanjiku engatwa akabewa mbasari etene muthuthukanio murimi wa Mwea mbeca ikuma akareterwa ciringi 85 agateterwa nigetha agurirwe mucere murimi wa kaua agakiga kindu mubuko murimi wa majani akaga kindu mubuko. Magiukira thirikari ya Kenya Kwanza amemba ya maugite ikoretwe ikihinyiriria Kenya na kwambatiria ngarama ya muturire makio githoini kia mwaka wa 2027 na uginya President William Ruto akainuka. Twere Kasongo umetujanyanyasa vya kutosha. Watoto wa Wanjiku wanaenda nyumbani. Mimi kama mwalimu tunaumia otoragira siasa no kwe ondo na binda yao neguko erethwa augite. Kwa hivyo tumekatana siasa za kundanganyika. Kirenyane twebarerie kuoyo tongoria na tutongorira njira yagereire no twambe twire atiriri. Nari uteti wa Kirinyaga nimokeire gavana wa iguru kuma na mieri yake ya ugakorwo uteti-ini wa githuno kia mwaka wa 2027 makiuga ni athanite matina meri na riu wageire gutigira andu angi utongoria. Ndagothi gucoka kuria seneti nigetha kiria warire kia Wanjiku tondu wita wakaria neme othia ati ukeke ondetinyi ndungituika mwarimu no tuike headmaster no tuike deputy no tuike ndigaro no tuike kila kitu yatigane na giti gia senator already twi maheanu ni kia Wangui wa Kabiru na ona tagirire ni gukwa compete tondu miaka 10 governor acokete kuga egucoka thi giti gia hau hena kaundu na ni tukwenjerera na twende kumenya gitumi niki na no tukiuge atiriri tutikire na urue tondu ni aturutira wira miaka iyo ni tukumobilize atumia muthenya wa kuinuka ri tukamuinukia na tumumagarie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Ucio nĩ ũteti kuma kaunti ya Kirinyaga na hau niho ngwĩkĩra gaturumo gĩkũnjo gitu kia mohoro gĩtaũ mohoro mangĩ kũmamũkĩra na cihanda thaa imwe na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho kũrĩa wanyitanĩra naniĩ kuma rĩa ciharire ithaa nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ na tuma na Wangui wa Mwangi ũmerekia-inĩ na njĩra ya ciĩko ya na mũthenya mwega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV
tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi. Ni mahinda mangi mega turanyitanira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Aha ta mutugo ni haria tumurikaga andu aria mareka maundu gutema njira kwararamia mieke ona ningi guthundura kana maundu matiganite. No muthenya wa umuthi ndira tukorwo tukirora maundu megie mbeu njithi, utongoria wa mbeu njithi na mieke iria iriho. Ni gukoretwo na mirurungano kuma mwaka muhituku kuma riria mbeu njithi maumirire makiuga ciigana ni ciigana mwaka wa 2024. Mwaka uyu no maraumirite ringi na mateta mao matikoretwo makihana ta marathingatwo ria kuhana. Niguo gutaukwo maingi na kumenya maundu megie mbeu njithi na mwerekero ria bururi wagire ukorwo kioya. Turanyitanira na Alex Karoki kuma kuria county-ini ya Laikipia. Ni murutwo kuria thukuru-ini wa Mount Kenya University mwena wa Thika na thiini wa cukuru ucio arahuranira giturua kia president. Na ningi no akiri na matanya manene mauthi wa nambere wa bururi. Tumumenye na ningi tumenye muonere wa mbeu njithi maundu-ini ma uthi wa nambere wa bururi. Karibu sana gugwa Kameme TV. Asante. Ohana ti uri mwega. Ndina uru. Yeah. Gaborora TV iri abe geithie mwiroreri uri ratuona hari ari. Mwiroreri wa Kameme TV kwa maritwa njitagwo Alex Karoki kuma kuria kaunti ya Laikipia na ndimurutwo thiini wa Mount Kenya University. Asante sana. Karibu sana. Asante. Na kuria university utongoria wa university hana atia? Utongoria wa university so far nduri muru no turabatara voice kuhota gukorwo na command kiasi nigetha itetere mbeu njithi. Okay. Yeah. Twabe tukumenya hanini Karoki kwanyu ni kurite atia? Jerirwo thiini wa kaunti ya Laikipia, guciarwo kurererwo na ona guthoma partly. Na Laikipia ni nene? Kaunti ya Laikipia ni nene tondu iranite from ukoni mwena wa Nanyuki, Nyahururu, Guthie Kinamba, Thubiri. Kinamba, Thubiri. Tukona constituencies ithatu. Yes. Kwanyu ni mwena uriku? East. Riu ni nyumite mwena wa west. Okay. Na intokire ginya mwena wa north. Okay. Na 15 wards. Yeah. That's good. Yeah. Ugakurira kuu no gathomera kuo? Gakurira kuu na gathomera kuo na ona thaa ici ndi muikari wa kuo. Nairobi tuyukite guthoma. Twagia kaugi kaya tukuruta kuma mabuku-ini tucokie kaunti itu tukonjorithie. Okay. Yeah. Urathomera kothi iriku? Ndireka procurement. Yeah. Wibangite muno ni kothi iyo miaka 20 yari ho goti kandi yari andu aingi na ti thukuru nyingi cia thomithanagia. No kuma andu mamenya no huthire mweke ucio gwiyethera kanyamu. Ni twikite na ngumo muno. Ngwihoka ndurathoma niguo wone mweke wira-ini wa muingi wigie kanyamu muhuko.
Ngwiciria niĩ personally as a person ngorwo ndĩ mũndũ ukoragwo na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ko ndingĩkorwo ngĩthoma nĩgetha ngĩteithie personally na maũndũ ma mũingĩ. Okay. Haya, ukirora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, muonere waku nĩ ũrĩkũ? Muonere wakwa nĩ atĩ bũrũri kana thaa ici the situation ya bũrũri tũtigakorwo tũgĩthiĩ in the right direction, na o torĩa ndĩrakorwo ngĩgweta maũndũ maingĩ to nĩ njarĩtie maita maingĩ tita rĩmwe kana merĩ, tũkinyĩte ha tondũ wa ignorance ya mbeũ njĩthĩ, kwaga gũthikĩrĩrio, na tondũ no tũrĩ mũgambo na no tũreciria nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna a high level of representation na tũkaheo matu muno makiria. Tukiuka horo wa mbeũ njĩthĩ na gũthikĩrĩrio, mũkwenda gũthikĩrĩrio se ngũririkana mwaka mũhĩtũku rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano, nĩ gwatuĩkire nĩ gũkũharĩrio kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ, na kĩgomano kĩu mbeũ njĩthĩ makiuga matigũkĩenda kĩrĩ kĩa mũndũ kwa mũndũ, andũ macamanie handũ gĩcamanio kũrĩa space, na gũkĩhanĩka kĩgomano kĩmwe na President William Ruto nĩokire, na thutha ũcio mbeũ njĩthĩ no matigirwo makĩnuguna. Mũrabatara gũthikĩrĩrio kana mbeũ njĩthĩ mangĩiguĩka maigue nĩ maiguĩkĩte atĩa? One thing turenda kwamba kũheo gĩtĩo twĩta mbeũ njĩthĩ, tondũ ona kwa hold all those spaces no ũrona mbeũ njĩthĩ bado hena respect yagĩte, tondũ nĩ ũgũcoka ũkaigua twehera hau ũguo tũkĩaria hau ũguo nĩ tũkũhana ta tũraiguithania nao, no after twauma hau ũkaigua ciugo iria ciacoka gũbuata nĩ ndeto cia gũtũcokia na thĩ twĩta mbeũ njĩthĩ. Koguo turenda kwamba kuona respect, tukiheo respect kana tukiheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgitũ, nĩgetha tũgĩcoka gũka haha metha-inĩ tũkorwo twambĩte kuona kwaria matũrĩ respected, nĩgetha wonekere witũ ukorwo nĩ ũgĩthi handũ utahetwo gĩtĩo wambaga kũhũthio, nĩgetha twambe tuone nĩ twaheo gĩtĩo na nĩ twathikĩrĩrio ũrĩa turenda gũthikĩrĩrio. Na form ya mĩario nĩ gũkorwo ihana atĩa, tondũ ririkane nĩ maugire mũtirĩ ũthiũ, mũtirĩ mũtongoria, mũtirĩ kĩama? Gĩtũmi gĩa kuga tũtirĩ ũthiũ face na tũtirĩ atongoria nĩ tondũ tũngiumĩra na atongoria tuge tawe Njoroge nĩwe mũtongoria witũ, kana ũrĩa ũngĩ nĩwe mũtongoria witũ, nĩ kũmerio maramerio nĩ aya atongoria a bũrũri, tondũ ũngĩona nĩ tũragĩte na anake kadhaa na makahana tarĩ o face kana tarĩ o atongoria a mbeũ njĩthĩ, no ũngĩrora ũrĩa maracokire gũthira ndagĩka ya mũico marameririo nĩ atongoria ya through kũgũrwo. Koguo no tũkaga kwenda kumana na kuga atĩ ũyũ nĩwe mũtongoria witũ, tondũ mũgambo wake nĩguo ũrĩtuagwo nĩguo mũgambo witũ.